Mureri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana na ugeithike muno makiria ndi gwa Virginia Wangari Kamotho eni muci uria twakaga ni undu wa ciana ciake na ungikirora ni kuna muci ucio uri ohana ngwici ni uroni na muhuri wa mbica wega ungirora wega ni ukuona ni ogiti ni ukuona kamburo ni njikire wega ndio ni rona ginya thitima na mundu oneno ni ndio ni ramiona wega thitima no ingirite ni rona rugiri ruru rwa electric na hali hakiri na tumiti hena structure kiri hau yes na tundoka gutari mundu gutiri hena kufuri koguo next time ne tukaingira tondu ndio tugwika documentary na muthenya wa rucio ni ngakorwo ngikuhe a very special update ya muci uyu urona haha uyu ukirite haha horerete haha wa rumu ithathatu na ngwiciria riu wonete ngitie hingite uguo ni kuga maundu ti moru na koguo muthenya wa rucio mathaini ma kihwaini nigakorwo ngiheana update ya mwanya muno makiria na nigetha ngigutariria thabari iria tumite nginya haria tukinyite na tugacokeria Ngai ngatho muno makiria ni undu waku we wirutire na njira nene muno makiria ukorwo ukirutira kuheana ciringi ya gwaka muci uyu ni njui ciana cia Virginia haria iri na nigwenda tu understand wega tutiakagira Virginia twakagira ciana cia Virginia na koguo ri tugacokia ngatho nyingi muno makiria tugacokia ngatho nyingi muno makiria iyo be hatuke Ithwe cokia ngatho nyingi muno makiria ngwenda githauti kiwiko kihera ni undu wa umwe wanyu wirutire tondu ndokire ngimwehoya mwitikire kuruta indo twake muci uriku twake muci uyu na koguo muthenya rucio nigakorwo ngimuhe update na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu iguru ya maundu mothe despite the challenges and whatever muci uyu ni wakiwona riu ni uhana muci uguo rawona wona kamburu akinyite nginya haria ndugamite uguo ni kuga riu maundu ti moru so thank you muno kuri mwirori wothe wana nyita itemi na ciringi yake go participate thiini wa gwaka muci uyu tugacokia ngatho nyingi muno makiria but for more updates nyitane na ni muthenya wa rucio hwaini gukinyukithia ikinya gwa ikinya kuma haria twambiriirie nginya haria tukinyetie nigetha Ngai witu arogocwo ni tondu ndirari thabari huthu but we thank God despite the challenges cia wagua besha na kiuguo tugacokeria Ngai ngatho ni undu haria tukinyite koguo murathimo muno makiria tucemanie rucio hwaini tukimenya ikinya gwa ikinya kuma haria twambiriirie thiini wa muci uyu asanteni sana and may God bless you so much wa kuma ciringi 5 nginya ciringi ngocio na rutabia nyingi kuri murutete nginya 300 wike and even more na ndirari project huthu ni project irite besha nyingi we na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa haria tugikinyite so may God bless you so much tucemanie rucio hwaini ngikuhe more updates ciĩgiĩ nyũmba ĩno ya Virginia Wangari Kamotho asanteni sana God bless you.